ni wewe undigite coke nguhe mbeca nigetha ndukeria rata ni ndwire ucio nuguo witagwo murungura yes ni kana hongo yes no hongo ri hongo ni no hongo niyo no ri murungura ni uyu ri yes hongo ni no president arari horo wayo murungura ni uri gacathi arari horo waguo ri yes ino hongo nino ya rĩngĩ nĩ ũkũrĩa kĩndũ nĩgetha ũhe gatenda rĩu ndio yo gatenda yo nĩ hongo murungura rĩu no anoyo nĩgetha mũhithĩrĩre kaũndũ ũcio nĩ ĩrĩ ũgaheana nĩgetha ũheo gatenda atire kĩndũ rajiv kana wonanio na ma-CFO atire kĩndũ rajiv rĩu haha nĩ kũhithĩrĩra yes ũraruci mwana wa mbia ũkaruci mwana wa wendo what is that yes it is total mess and total disaster I'm telling you yes no kondronete gũkũ social media mũtumia postete mbica ya mũthuri wake sometimes back yes and now hũrĩa hana rĩu yes before and after before and after thutha wikaranga na ngwĩcia na mũthuri ũcio rĩ rĩu kũrĩ maũndũ manyitaga arũme by the way na nĩ ũhoro wa okorwo nĩ kĩndũ ta kĩhara nĩ maũndũ makonainie na hormones it's very hormonal by the way ũhoro wa kĩhara yes ũgakora atĩ nĩ kĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩgĩa gũkiuma kĩambĩrĩria kuma na ihara by the way ndakwĩre nĩ tofauti yes gwĩkĩambagia na thutha gĩũkĩte nakĩ na mbere gwĩkĩambagia na mbere gĩthiĩte nakũ na thutha yes thutha wa matukũ rĩ ũgakoraga atĩ mũikaranĩtie na mũtumia waku kana mũthuri ũikaranĩtie na mũthuri waku akora mũthuri ũcio nĩambĩrĩria kũgĩa nakĩ na kĩhara na nĩ imbalance ndĩciragia gĩkoragwo ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ niĩ ndiũmenyaga wega no ndĩciragia nĩ maũndũ macio makonainie na hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgakoraga okorwo nĩ indo ta testosterone ciaku nĩ irathiĩ ikunderete ũgakĩambia kumia kĩhara ambia kumia kĩhara na nĩ gũgĩkoretwo na andũ makoretwo macokete gũcokia andũ njuĩrĩ itiga ĩno ya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Alandet ya mathugumo ma ngamĩra nĩ kũrĩ andũ serious by the way who are doing it yes mũndũ agathiĩ akahandwo njuĩrĩ ti kũhandwo ona gũkĩrĩ na andũ mena ndawa ona Mombatha there was somebody ona ngĩiguĩte mũndũ gwĩtwo wahia nyũmba by the way hia ekĩte tabarĩra ya mũndũ ũcokagia njuĩrĩ kamera wega mũno na by the way kagĩra gũkĩra ĩrĩa ũratigĩtwo nayo gũkĩra ĩratiga tiga ĩno ya kũhandwo tiga kũhandwo yes there is ũkanyua ndawa njuĩrĩ kamera ona ti kũnyua ndawa he kĩndũ mũndũ arahaka kamũthi koragwo kũ igũrũri ũyũ mwathani tũhũrĩre wahianyu ndĩ no tũmũhũrĩre nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mena wonje ũcio niĩ abu mũno agabogo ĩthocokie njuĩrĩ na by the way there is ũkahaka tu no asikwahia nyo by the way yes he knows and then anamba nginya ya mũndũ ũcio ngũmũria ndikwenda gwĩcokia na nĩ kĩrĩa by the way it's there it's there yes ona nginya gũkĩra tarĩu okorwo nĩ tambuĩte ici ciakwa rĩ ũkĩrĩ na ndawa ya gũcokia igacoka kĩrĩa zero ni kaira kuhaka but what love got to do with it is a second hand emotion ari watere igethia kumia kĩhara hake ndawa mele njuĩrĩ rĩngĩ njĩke vio that's a question yes ningĩ na ũkĩũria ũhoro wa timeline nĩ ciake yes mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ thĩna wake nĩ ũmwe ararĩ na mbica ya mũthuri wake some few years ago yes na rĩu mũthuri wake na rĩu ena njuĩrĩ na ĩno ya tene ndararĩ no anyita yes akauga atĩ we gatagatĩ ka mũthuri ũcio rĩu enake thaa ici wĩna njuĩrĩ rĩ no ũrĩa ũtarĩ rĩ no anyita ũyũ ũtarĩ njuĩrĩ nĩ mwega gũkĩra wĩna njuĩrĩ Daughters of Jezebel na mũthuri ũrĩa akĩrire akire ndawa icio erutanĩirie mũno wakajire akire ndawa icio and it must be very expensive no these things are very cheap yes it's only that the knowledge because torugisia ni through the word of mouth ndithia muno no ciekuo there yes ona no turie rĩngĩ mũndũ ta Kĩgia wa Kamau mũriũ wa ũrĩa wa Mũigai wa Njoroge no ũcio werĩ aguo gũthiĩ ũcemete ũcio ũthiĩ ũcemete
Eri kuna ndoa ya kuhaka kia oguo. Atiriri ndakwira atiriri. Nwana Uncle John wa Hianyu. Yes. Arutaga wira guku. Na ni agoka thaa 2. Na githira guka thaa 2. Tukumweterera haha. Tukumweterera haha. Yes. Tara kwa ndire gwire kana kwambiria kuma karutithie na gukorwo ni githina. Rĩu nyoretio nĩ thirikari ĩno ya Ruto kĩrambirie kuma mwaka ũyũ kuma ya wathani tene ndirarĩ nakĩo ndirarĩ sawa yakwa niĩ gĩtigĩtie hanini kũgomana rĩ gĩtigĩtie hanini kũgomana ndĩmorie rĩu no is there no rĩu mũtumia araiga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ena kĩhara rĩ yes ararĩ handsome ararĩ mwega gũkĩra rĩu wĩna njuĩrĩ no anyita yes tona watumia ri atumia no fani tondu there are things that they won't tell you yes and taru no ko na kihara gatuma ni mutumia akwinukaga akainuka tene yes wakoraga by the okay akione okay akainuka tene yes na ukaiga wone kia arakwira mwithambe mwe hamwe na arenda guthambia mutwe tu nigetha igwa kihutia hau kihara-ini hatarĩ njuĩrĩ akaigua hatarĩ njuĩrĩ twĩrĩ smooth atumia nĩ bani na ndangĩra mũndũ aca ĩyo nĩ thiri yake ena craving atĩ harĩa hingo ciothe arenda mũkorwo mwĩ hamwe arakũhũrĩra thimũ akũria baby sasa poa uko wapi? Niko tu hapa home. Wacha ni come. Nilikuwa nataka kutoka lakini. Ni wait tu nigoje. Aya, sawa. Basi usikae sana basi. Ukakinya nguo no guo. Ukaigua kwera sasa unaweza toka. Ukamwona unakika kwa nilikuwa nataka kwera na uko busy by the way. Hakuna kitu kingine nilikuwa nataka kutu nikuone nitulie. Yes. Wewe tu. Kiu no kindu kira ngoro yake kwendaga. Kiu kira tumaga tulia. Kari mutumia araiga atiriri. Mundu hindira arari na kiharari. Na riu ena njuiri. Yes. O wa kihara. Muthaka ni mwega rota guthakara asa ndwire kinya raro gwa karigwo ngai athondeka kihara atia yes ni ndawa iriku icio ahuthagira tondu wagiciarirwo wina njuiri ciothe ri ningine hakinya miaka ri na atino koro guku ri ngai no saitani mundu gwitwo mutumia aku no aguthimithie ngie kwi ndagitari nipimia msee chenye ambayo sasa ni kama either imeongezeka ama imepungua kwa mwili ni daktari akamulia kwa nini sini mambo tu yake ya loss of hair. Ana lose tu. Yes. Na mingi sana naziona kwa pilo mimi nikitandika kitanda. Zinapotelea tu kwa I'm wondering what is happening. Na ni kama ikitoka haimei tena. Hairudi. Sababu ukiangalia hapa hakuna nywele sasa. Hairudi. Tumia no sio gutwarite ko. The marvel no it is the marvelous of God. Dali ona undu wa muthemba tosi. Yes. Tone yarake ona hau gikihara gigikate gigiuka. Na ni akuwi wina njuiri othe njuiri njiro. Agikuwi. Ciana kujua. No riu kwina remedy Uncle John wa Hianyu is there na no ni ndiro yo gwate mutumia no akire ati muthuri wake ena harari mwega ukira riu arekiri ati ena njuiri it's not I don't think the process yate yo atikiria ndagora the truth by the way yes is something yare o haha mitambo ini oro ino na ningio andu angi here and there in fact tiga no re information ona konde ujirite ni urenda njuiri ri ai ona mwako tukikinyite hako ajirite January kira ucanurwo kiracanurwo muthuri na njuiri yaku ni njaga nire yakimira tutingicokia raithi yani ni gukena mbia njikai ekejikari oguo ngihana ekekiako kigomane ndiri na thina but there are people no na ni kwira nginya gatonye kwira andu kwi mbia tiga no na Hianyu nake ndonaga business opportunity tiga yo curu andu ya mararuta wira nao ne thire gwa itwenderio curu na wina business opportunity ale agoni agoni ole yakane agiakonja wiki imwe ni uguo ni kwa hikiza tondu ni kigomanire na guku igoti itigarite guku matoini no matoini hena njuiri tu na mundu na weta kwa Archimedes wala Archimedes principle no igo mundu araiga ati uyu muthuri wakwa ena kiharari he is good yes
Yes. And I tend to think also uhoro wa njuiri na kire ya njuiri na ihara ri andu acio ni inya muno kore mundu wina kihara biu kaigua ati ni arutaga bunjo rakora mundu wina kihara kirwa asa maga kurwa niki dirona no tile bunjo no ta dio soko theka ngetho wa nungari ayore tie njuire mutwe ukwira ndi na mwana ndi na mugongo ndi na mwana ngongo mena kioi ndira mwana ngongo acio ni ndira mwana ngongo no magwikia karia-ini kana kakuagira andu ukimucogotha no mundu wina kiara ai very hard we have stories like that ate imana bara ate agekurutaga bara gaciathire cia ikuruki very few would do that but it is there but na dikio ikire atumia mendaga wakinya riu muthuri agekuona kiria one tari mocamaritio wina njuiri neguo koguo akuonete igiuka igitikaga na wendo kaigua wendo ucio ugithi wi muingi muno no aragicuthia kona saitani uria aragwika kumunya njuiri ndarona ukwarithia maria ndu ama eri ndari ratha ni mawehia maria wina mo to mawehia amenyagia mehurithania mama agukuigua agu consult with au comfort agu comfortaga mundu atuike depressed ukumia kihara na ataru giki gia kwari ndirareka nyina mburu akimenya ndawe ko ri kwa jangurutu ta nyina mburu tho kuhutia na haha guo ahutia njire na muthuri ri waperia gute njuire ambia kujira ati ndigoke wira uthie thibitari siegua I tend to think kwa maundu ndakwira mundu wiho witagwo Mr John Wahianyo ucio ka consultation njigwe tondu nie ndikwenda kuhandwo kana ndikwenda remedy no ngoro na arateria tatu tungiteithia tungiteithia mundu andu aria turawona mundu na turathia akwa rangi nginya njuiri tuikare uguo tondu wa riri gikira njithikithia kire tumahona ndirutanagiria muno kitathia exercise ndi ya kiria ngwenda mathaa maria ngwenda tondu after all nimenyaga tiguo mwiri ugakinya kwa Ngai mane maua tiguo yo yathara ati thie gym ati Ngai me icoka ngirora andu acio ngari gwati ureka guo wothe na icoka icio itigathie kwa Ngai cia wira uriku bode ni mpya na imeandikwa kwa maandiko si mimi nidegera suma ukawalk ndira woku ndikete riu ndarikio guo tejigwa David kwaja ndirokirite ndirakora andu matengerete ko westity ndirocine ndoria tiriri kaya andu matukanirwo atia kwina kalti jeru itarathoma kirikano ndonire andu mategerete ndiramaka yes kindu 6:30 yes 6:30 in the morning tumefara mefara akimanyitite tucuma ndoria manyitite tucuma twakujogu to wait twakujogu na tuo yakirirona acio no nginya makoma tirathie wira ndogethokani Yamo matirathie wira. Kwa suma tu. No joke tindo afisi. Na no urathie wa afisi. How? Yes. How? Ya maroka karura ugithi kura karura ni ungimenya. Weka atia? Uthi karura rucine rwa 5 rwa 6. Nigetha ugathi ukahura woku ukahura kilomita ta 10. Na no ukira gokaigwa muthuri tatengeraga kwena miaka na itawanu. Tozi oreta wo coro. Kagwenda ria tengera. Na mwenda na dema tajimu kia misi tajimu kia musi tagathuba agathuba koragwo nyumba akimawira na agiukawira aba ajeria ni ahingire ni ahingire oni ndi na motisha aria migite akihingana kiga sabi haria igaga irio hau horerete ugu yes tondu riu ri we ngiro angiuga riu ri nditinda ndirutaniirie ati ngathecwo cindano iria cietagwo botox nigetha athire wrinkles yes uikare wi mwega na maguta marehakwo
makunina nginya mikujo exactly na go smooth ni gothi yaku na wi mundurume riu ni ugietha ki ugutuka tu smooth mundu mwe watuika smooth halafu ndio ndio gugu ikondo ramenya after all hena kiheo aria muico-ini tawiro turutani ndo amucara wa muco wa mwezi ungiroka uko kuvolutia riu ndirakioria we wakanyoroka uthio halafu ngiatia wanyoroka kaigua mundu mwega ngothi halafu au ni hatire na halafu andu atai na halafu tigana andu atai na halafu tigana andu karo guo kei mari yes ndira nyina aburu yake ati na ciana ciake makoya karamu mekire mathabu hau onerie ciana homework nigetha coke agithambia tondu no gwithambia agethaga kumuthi exactly agathambia wega kahora ngakora riro ndira enjoyera handu hariku hau agikoro tukimondoro gutumondoragwo kuria kiria witagwo atia kuria Kinyothi Kinyothi warikia kwenjwo ukigua moko macio ni mega hangikorwo hatire njuiri ndungigua wega riu biu ugicoka thio kahandwo ukahake nyamu nigetha ugie njuiri nikutigirira wahia nyumu thiri niakuhe namba icio niakuhe nigetha riri no tondu kiria ndoi ni ino ya kuhandwo I'll make sure ayo ndungihota it's very expensive juaga kuhandwo gacuiri kamwe ni ciringi igiri kamwe ni kamwe ni rubia ame ni kahaici tondu ndora iguru azo kuhandwo njuiri milioni imwe oe kiatia riu ratiwira wathi kwi mwe wira ni urathie tari wira karokaga o muthenya ni ugathi ugakora wahandwo ndui kiria ndui njuiri titwara tuhandaga mirio aca ati ukaiga wahanda haha ri ni kumirira haria ni ugutamba au kamwe wahanda aticiaraga katingigia njuiri inginya tukoragwo tuma turi twiri hau ako na kahanda guko kari kamwe na hario indo ingi by the way andu mekiraga nowadays by the way to icio giko wina kiharari enyamu nginya na mundu akihako ako gekirwo nguru yes aco kaigirirwo gikothi wega kina njuiri ndia good to go iko ena options nyingi muno ngigua toraigua ndinanyihanyihirwo testosterone ni iracoka thi itakihara giako he maundu kirage gutuma no tuone watonya into depression turigagwo niki nathie gwicanwa kana ngihura guo mutwe ogia depression na rataurwo kona twaura thimu tukeragwo ni kunyua ranyua twaura thimu ekirabu ai niki mundu urathie kirabu tha ithatu rucini no ngari mundu wina mutwe mwega kweli ucio depression twathie twagwikaria thi kuri aria mekaga atiri maragia na nduri kaigua mari twerwo atiriri thina wake wambirie ambia kumia kihara akiambiriria kuona ta gukua arakua kana tari gukua arakua riu undu ucio niguo ukoretwo mutindikite muno no ningi Ngai ena hinya tukumwariria nigetha acoke mucii riu no imagine ani njukite hau ngakwira riu ithe wa Ngai ukimenye wetio wa mbere kugia kihara wi umeri ni cancel kwariria etho tige joy kuhega nginya examples no tari mundu tangania Kibaki no ni ari president atukira president ena kihara kiu you can also be a great man yes in fact ona andu aria ingi by the way ihara ni omokire na theories na andu mari na maundu makiria muno mwaki akina Aristotle yes na kaguta Museveni aturaga nakio yes na he is the president yes William Ruto ena kio he is the president andu aria mena ihara by the way they are the majority. They are great people. Yeah, and they are great people. Andu ingi mena miaka yaku ni mena ihara. Na aria matari by the way they are on the way. Koguo no ihinda ni kumira gyaku kiraumire tene. Wikire hinya kugia kihara ti murimu. Kare andu aragutura. Aca. Na riu ni kindu ndugicoke wira. Coka wira muthuri.
Asante sana. Ni mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwe Gĩthĩ Getwo Mansemo. Nina nigetwo Katatu Kĩhomo.